Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV kakioka ukiri thayu. Na riu gutiri undu tanganja ati gatheko wikaine ta Kihenjo aka Kizangila aka bebe ya majagwa ni akirikitie guthama kambuni ya Kameme. Mutheti Kihenjo ri kurakirikana ati aragethie kambuni ya Gukena FM kuria arigikoragwo akigekera andu kuo. Rigana mundu ti Kihenjo arakiri na mashambiki aingi muno kuria mwena-ini wa Kameme, na riahota gukorwo riri igutha inene muno kuri kambuni ino, kuona ati mashambiki ake aingi mahota gugikorwo magithamania o hamwe nake. Rigana mundu ti Kihenjo arakireha tafarira ta ya Shagamuka makire na Baby Tops o hamwe na njongo ya Mutheti Kihenjo kuria Kameme TV. Riu mashambiki yake ni makimwetereire muno niguo magikorwo makimuigua kuria gwa Gukena FM. Ririkana Kihenjo ni agikoretwo atagukorwo mitambo-ini gwa kahinda ka mieri iri riu, na mashambiki ake ni maragikoretwo magikiuria muno kuria aragikoretwo agithiete, no riu makire na gitumi gia gukena ni tondu kurakirikana ati agithiete kuria gwa Gukena FM, na riu mashambiki ake no magicokerere gukorwo makiegekwo ni Mutheti Kihenjo. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri tugakiendithirie Mutheti Kihenjo, congratulations on your new job kuria Gukena FM.